Kuringana na mwari wa family no Ngenge wa Muigai augite ati mwaka-ini wa 1880 guka wa Kenyatta ni orire na muiritu wa Kimathai Mutigaire Musana Gilisho atekuriha ruracio no thutha wa miaka maingi ni marahotire gukinyira family no gicigo-ini kia Narok. Tene muno andu aitu aria me maguka maitu atene ni makuire muiritu Mumathai na hinya uria Mathai na Gikuyu matunyanaga ng'ombe na atumia etagwo Musana. Oka aikirwe mundu etagwo Kung'u wa Magana na withu twetagwo bari ya Magana. Makiria mugo Ngenge ni araugire ati marathiete kuhorokeri kuri family no no horauga ati ruracio ruru rugatafanio ni athuri a ukabi hamwe na athuri a Gikuyu gutigirira unduire wa nduriri cigiri ni warumirirwo. Riu twakiritwo tuke tuhoe rutha twambe tukiuge ni twehirie twithikire mahitia maitu mehia maitu tucoe tuhoe rutha rwa uthie kuracia na riu tukite guku Kajiado kuria andu a guku ari matuhe rutha rwa uthie kuracia rucio tugathie Narok nigetha nakuo tumorie matuhe rutha. Mwena-ini wake mwari wa family no John Gilisho uranoe chifu wa itura ria Guswane Elmelek ugite ati ni gikeno thutha wa family cigire gutungana na kuheana rugano ruru rutoikaine. Tuko hapa hivi kwa niaba ya jamii ya Gilisho pamoja na jamii ya Kenyatta tukifanya au tukitafuta suluhu ya amani. Family ya Kenyatta ni mareguithanirie ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ura ni gacukuru ga Kung'u agakorwo akiriha ruracio ruru. Ngiripotera Kameme TV, njitagwo Ngũgũ wa Gatua.